Ngakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV na tũrĩa ndagĩkwĩrire ũngĩigua karwĩmbo kau ũkamenya ihinda rĩa kũragũra ũhoro wa ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ rĩakinya, na ngĩhoka nĩ watindia wega na nĩwe watinda ũkĩmatha nĩ ũmathire gwĩkumia. Na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ti ĩngĩ nĩ ũragũri wa mwĩrĩ na ndagĩtarĩ wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ngina wa Ngugi. Ndagĩtarĩ. Ĩĩ, Ngina witũ. Ngũnyite ũgeni. Ĩĩ, nĩ wega mũno. Ĩĩ, na ndakena. Gũkũ rĩu nginya ndũtuĩkĩte mũgeni, nĩ watigia gũtuĩka mũgeni. Rĩu ndirĩ mũgeni, ona arĩa matwĩroragĩra nĩ njũĩ nĩ tũsustainaga, nĩ tũhotaga gũkorwo kuo o hĩndĩ o hĩndĩ rĩ. Na arĩa mambĩrĩirie gũtwĩrorera kuma o rĩrĩa twambirwo rĩ, ta Kameme TV rĩ, nĩ njũĩ no matũroraga na nĩ ega na ndĩ mũkenu. Nĩ ngũkĩenda hihi mũndũ ũtarĩ wakorwo agĩcemania nawe ũmũhe rĩtwa rĩaku. Ĩĩ, njĩtagwo ndagĩtarĩ Nyathi Kibe na nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Murang'a. Na no kaũndũ kanini tu kũnjĩtĩkĩria, kanini mũno. Mũirĩtu ũhiana o tawe, mũthaka o tawe, na wĩtagwo tawe, wĩtagwo Ngina o tawe. Arutaga wĩra na gavana Mwangi wa Iria, na Ngina nĩ aratũtigire. Rĩu na tũkamwagaria mũthenya wa Thursday, mũthenya wa kana. Rĩu koguo bũrũri mwega, kũu nĩ kwega, tiga no macakaya makĩrĩ kuo ma Ngina, na Ngina arohurũka thayũ, ararĩ mũkeni o tawe. Na rĩma nĩ ekũhurũka thayũ. Nĩ egũkĩhurũka thayũ. Otherwise njĩtagwo ndagĩtarĩ Nyathi Kibe na ndĩ ndagĩtarĩ ũĩ ũhoro wa ndawa na mĩrimũ, yani harĩa mũrimũ icemanagĩria nakĩ na ndawa. Gĩthomo kĩu gĩtagwo pharmacology. Nĩ njũĩ kĩga gĩkĩrwaru na kĩga gĩtarĩ kĩrwaru na ũrĩa tũngĩka kĩga na ndawa iria kĩga gĩgũbatara, kĩrĩa kĩngĩbatara, ndawa iria kĩngĩbatara nĩgetha kĩrĩa kĩrwaru rĩ gĩcoke na gũtarĩ kũrwaru. Ĩtagwo pharmacology. Thank you. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wakĩrĩ nĩ waigua ndagĩtarĩ Nyathi nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ. No kuona ndagĩtarĩ Nyathi kaingĩ ũgakorwo ũkĩmenya tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ kũhutanĩria na atumia tondũ nĩ ndagĩtarĩ wa atumia. Na ririkana o ta ndagĩkwĩrire tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩ yakwa nawe, na nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ ũngĩkorwo wĩna kĩũria kana ũkorwo wĩna woni o wothe. Namba itũ nĩ 21182. Na ningĩ ũngĩenda kwaria na niĩ nenda-inĩ cia Facebook nĩ Kameme TV Kenya Facebook na Twitter, no na niĩ ũngĩenda kwaria na niĩ mũndũ kĩũmbe nĩ Ngina wa Ngugi Facebook, Twitter na nginya Instagram. Na mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kĩririkane twĩ ihinda rĩa mambura ma thigũkũ na tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ hihi marĩa mangĩkorwo makĩgia rũrĩrĩ rwitũ ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ, na tũrĩa tũkĩũĩ tũrĩ andũ akeni na tũrĩ andũ mendete gũkena mũno. No hihi kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tũrakorwo tũgĩkena na njĩra ĩrĩkũ? Ndagĩtarĩ Nyathi, ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ rĩ, nĩ ma nĩ tũkenaga nĩguo, na twathiĩ he mĩrimũ andũ magĩaga o hau gacagacaga-inĩ ĩyo ya gũkena, ona mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra hau nĩ mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra. Na koguo mũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mĩrimũ ya kũgwatania ĩrĩa andũ mangĩkorwo makĩgĩa ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ twathiĩ waganu nĩ wĩingĩhĩte, na koguo kwĩ mĩrimũ ĩrĩa andũ megũkorwo makĩgwatania, nĩyo twĩtaga sexually transmitted diseases. Nĩguo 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 nĩ ũhoro wa ma. Gĩkĩ nĩ kĩmera. Na ũririkane tũgĩkinya mweri wa kerĩ kana wa gatatũ angĩ nĩ megũkorwo makĩanjia kũimba. Ũrauga atĩrĩrĩ Ngina, ũroiga gĩkeno gĩkĩ rĩu tũkwambanĩria nakĩo rĩ, na gĩkwambĩrĩria kiumia gĩkĩ, andũ nĩ mathiaga ng'endo nyingĩ mũno. Mũndũ wanyu rĩ aratũraga Mambatha, mũthuri waku rĩ aratũraga na gũkũ Nyaikuru, nake ũngĩ rĩ nĩ mũthigari hihi aratũraga Cumarĩ, na rĩu rĩ thigũkũ nĩ yakinya. Ũngĩ nĩ mwendwa na mwendwa, ũngĩ nĩ rĩrĩ nĩ ciana cia university nĩ ciainũka. Na makĩria mũno acio nĩo ndĩrenda tũkorwo kĩrathi kĩu nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo mũno tũgĩkĩarĩrĩria, tondũ ithuĩ tũkoragwo hĩndĩ ĩyo nĩguo tũnyitanĩte, nĩguo kwĩna mabash, nĩguo ũrauma nyũmba ũmũthĩ ũgacoka o rũciũ ũtukũ. Ĩni. Koguo rĩ nĩ ihinda, nĩ kĩmera kĩritũ mũno gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩrĩte makiri 10 megũcoka mwaka ũyũ tũgũthiĩ mena mũkingo. Na rĩu matirĩ, right now matirĩ, no nĩ kũrĩ makiri na makiri na makiri mekũgĩa mũkingo nĩ ũndũ wa ikeno cia hĩndĩ ya thigũkũ. Nĩ kũrĩ angĩ Makiri na makiri thima nĩ tũgũkĩingĩrĩra hau kabere mbere ĩtũgĩtĩtĩrithie. Mekũgĩa sexually transmitted diseases ici ingĩ kana mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ. Tene yetagwo mĩrimũ ya atumia no rĩu rĩ Nĩ ithuĩ rĩ. Ona nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ahote arũme. Namba ithatũ, nĩ kũrĩ andũ angĩ makiri na makiri mekũgĩa nda imwe rĩ, mekuoha nda matekĩte atĩa? Materĩgĩrĩire. Materĩgĩrĩire kana mateharĩirie kana matabangĩire, unwanted pregnancies. Kũrĩ angĩ mekũ attempt mweri wa December Wa kerĩ na wa ũgĩkĩrĩka gatatũ. na Januari hau ũguo rĩ, akamenya he ndige kũhũthĩra kiugo kĩrĩa mahũthagĩra atĩ nĩ kũrahĩngĩcanire. Ti kũhĩngĩcana, ugai atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrohire nda. Nĩ kũrĩ atumia aingĩ mũno na airĩtu aingĩ mũno mekuoha nda materĩgĩrĩire, matabangĩte, na nĩ kũrĩ maka attempt kana makageria kũruta mahu macio. Na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa thĩna, mathĩna marĩa atumia mangĩkorwo makĩreherera ihinda rĩrĩa mauga nĩ mekwenda kũruta. Mũndũ akĩruta mahu, ma complications ma kũruta ihu no tũkũgweta. Nĩ kũrĩ atumia angĩ na athuri angĩ mekũgwatania cancer. Tũkĩaria nawe rĩ, rĩrĩa tũtauma gũkũ mĩtambo-inĩ rĩ, nĩ wanjũria ũhoro wa HPV. Ĩyo na nĩyo ngwendaga tũkorwo tũkĩanjĩrĩria nayo harĩ mĩrimũ ĩrĩa andũ megũkorwo makĩgĩa. Tũkorwo tũkĩanjĩrĩria na HPV, nĩyo tugire nĩ human papilloma virus. HPV nĩ virus o ũguo ĩretwo, na itwaranaga na ĩngĩ ĩtagwo CMV, na marĩtwa maya mũtigatindanagĩre namo, nĩ maritũ. Ĩyo nĩ cytomegalovirus, na harĩ ĩngĩ ĩtagwo herpes simplex, na ciothe nĩ viruses. Na reke ngwĩre, ciothe irĩ ithatũ hatirĩ tarĩ cancer. More particularly, ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, mũno mũno harĩ twana tũrĩa tũtakinyĩtie mĩaka 18 na nĩ twambĩrĩria gwĩka mĩtugo ya andũ agima, yani nĩ kona mbica kana nĩ konio nĩ mũrunawe, nĩ konio pornography, nĩ geciria atĩrĩrĩ, ke tũgerie ũguo tuona gekũheo human papilloma virus, tondũ kĩga kĩa mũtimia rĩ, gĩgĩcacana gĩtanakũra rĩ, nĩ very delicate cervix. Cervix ya mũtumia atakinyĩtie mĩaka 18 nĩ kanyamũ very delicate. Nĩ delicate, ĩromĩrĩria, ĩrĩyũmĩrĩria. Ndĩyũmĩrĩirie. Na nĩ ngwenda twambe tũtirithie, twambe twĩ twarũgamĩre hau, tũkunde gacai hanini, tũke tũcokererie. Tũgĩtithie, ĩĩ. Mwĩrori wa Kameme TV, tũkwamba gũikĩria ihinda rĩnini, ndũgathiĩ kũraya, nĩtũgũcokereria.